Nĩ aikari a gicigo gĩa Katithini marĩ na gikeno thutha wa thirikari ya kaunti ya Kitui kũmekĩrĩra mwiirigo ndemu-ini ya Kiambere. Aikari aya makiuga makaya mao nĩ mathikĩrĩirio kuona rĩu nĩ magitĩirwo kumana na tharĩkĩra icio. Tunashukurani kwa mama wetu Mama Ngilu kwa vile alitufanyia. Wakati tulipatwa na hii mkasa tuliona akishughulika na sisi. Sasa sisi tuko na shukrani sana. Tulikuwa tumepoteza watoto wetu wengi hapo mbeleni. Aikari makiuga aingĩ ao manakorwo magitharikirwo nĩ ingang'i icio na kũmatigana nguraro njũru. Ni sikukuu kwa area hii ambao watu wengi wamekuwa wakiangamia na kuangamizwa na hizo mamba. Kwa hivyo nashukuru kenji zimekuja mahali popote watu watakuwa wakichota maji watakuwa wako safe. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũrĩ harĩa manakorwo magitharikirwo nĩ ingang'i ndemu-ini ĩyo. Sina nafasi ya kuenda kutafuta kazi tena, bado niko tu kwa Mboma. Sasa nilikuwa naomba serikali kama kuna vile ilisema national government itanisaidia kwa kusaidia watoto. Agikira ũhoro ũyũ mũkonde, cibu wa gĩcigo kĩa Mumoni Agnes Muthoka nĩ acoketie ngatho akiuga aikari rĩu nĩ magũkorwo na ihinda rĩhũthũ magĩtaha maĩ mũno makĩria atumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.